Ndaĩ ya kĩngĩca kĩrĩa kĩgũmĩire thirikari cia kaunti rageri kũgwatwo na njĩra ciothe thutha thirikari cia matũra kũrika gĩterenge-inĩ gĩa kũremwo gũtwarithia ũtungata wa mũingĩ kumana na wagi wa mbeca. Thutha wa mĩario ya ihinda ya kũgeria gũtuithania nditi ya wagi wa mbeca thĩinĩ wa kaunti, kamĩtĩ ya senate ĩgiĩ kĩgĩna, kanjũ ya magavana na ministry ya kĩgĩna maiguanĩire kaunti no ciambe iheo gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana gĩa kĩgĩna gĩa ciringi birioni 314 kamũira nditimũrano ya ũgai wa mbeca kũrĩ kaunti ĩtuithanio. But we've agreed here that we have different standpoint about figures. We are not going to go that direction. Our role is just to facilitate counties, whether it's 3 months, whether it's 4 months, so that counties can start operating. No nĩguo mbeca ici nĩ mũigana wa birioni 157 irekererio, wabici ya mũtongoria wa watho no nginyagia ĩtĩkĩranie na mendekithia maya. Igĩkinya thikũ 2-3 county nĩ gũkorwo ciaheo mbeca ihota kũrĩha mĩcara, na nyenda kwĩra aruti a wĩra a county macoke wĩra-inĩ na matikaume wĩra tondũ ti atĩ magavana maikarĩte ũguo tondũ tũreka. Ithuĩ nĩtũrenda kũmahe mbeca no tũgakorwo moko maitũ nĩ mohetwo tondũ atatũkĩtie watho ũcio ũkoneke twĩna thĩna no tũhote kũheana ko AG no atwĩtĩkĩrie tũheane mbeca nini iria mangĩhota gũtũmĩra kaira nyũmba cierĩ cia mbunge cihote kũhetũkia watho mũthĩ. Ministry ya kĩgĩna ĩtĩkĩranĩte na ũiguano ũyũ thutha wayo kũrũmia kwa ihinda rĩandĩkithia rĩa gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana kĩa birioni 310. Thirikari cia matũra na kamĩtĩ ya senate yugĩte gweterera kwa ũiguano wa mbunge cierĩ na igoti nĩguo gũthararia maũndũ makĩria, na ũguo harĩ na bata wa kũrehe kĩhonia kĩa ihinda wa mũira itũ rĩtuo. We found a formula, and that formula, although was not in law at the time, the court allowed access to money. We have a court matter on division of revenue and appropriation. Maya makinyanĩirio rĩrĩ kaunti imwe igũmĩirwo nĩ mũrigo wa kũrĩha mĩcara ya aruti a wĩra arĩa marutĩte mĩkana ya kũiga mĩrothi. Tondũ tũtingĩenda gwĩkinya andũ atĩ nĩ maigire mĩrothi, aruti a wĩra a kaunti matirĩ kuo, gũtirĩ arigitani nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo mũcara na indo ingĩ tugaga iria cia bata. Wabici ya mũnene wa watho rĩu ĩhetwo thikũ 2 tu kũheana woni wayo wĩgiĩ ũiguano wa mĩena ĩno, woni ũrĩa ũkuga kana rĩandĩkithia rĩa kũhe kaunti mbeca nĩ rĩgũkinyanĩra kana ca. Mbunge ya bũrũri ya senate na kanjũ ya magavana makoretwo magĩikaikania igũrũ rĩgiĩ mendekithia ma kĩgĩna kĩa birioni 316 rĩandĩkithia rĩa mbunge na birioni 335 iria ciandĩkithĩtio nĩ senate. Cira wĩgiĩ kĩgĩna gĩkĩ ũtanyĩtwo kũgwetwo tarĩki 15 mweri ũyũ. Rĩrĩ nĩ rĩmwe rĩa ikinya rĩrĩa rĩrongoreirie kuororohia thigithigi ĩrĩa ĩgomeire thirikari cia kaunti o kuma kwĩgucia kwa mĩcara ya aruti a wĩra, rĩu gwetereirwo ũiguano gatagatĩ-inĩ ka mbunge ya senate ya bũrũri na igoti igũrũ rĩgiĩ kĩgĩna gĩa kaunti. Ngĩribotera Inooro TV kuma cikaro-inĩ cia mbunge kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.